Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Bishop John Githire. Ni mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Tia kujehova ndegetheru kuleire masiothe na ndegetheru gukira riũa na gukira mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarikanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tugumania na gutira wega hĩndĩ ya
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita
Okemoturo kemohihinya gitwa Paulo Ngai we mohihinya we mothondeki we mobiwa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbiwa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbiwa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda ũkanduro kandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Kirene keigu
gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ungemenya tene mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenya we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga, gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Kwĩhokera mothe. Chama yaita. Tũhota guo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene waita nĩwende hokera Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Negeretie,
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Yeah.
wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Jesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũikarĩre-inĩ wakwa, na nĩngenetio nĩ ũtugi na ũnene wake. Ngakena nĩ kũmenya ndĩraraha wega wake, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ngatho ndĩracokia nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ marĩa Ngai atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, niĩ hamwe nawe nĩgetha tũnyitanĩrĩre, twambararanie, tũnyitanĩrĩre, tũhoyanĩre na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwĩ karibu inyuothe kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa watwĩtire, tũhoe Ngai ũrĩa watwĩtire, ona twambararie Ngai ũrĩa watwĩtire. Ngetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ igũtwarana hamwe na ithuĩ, ona ngetĩkia wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na ngetĩkia tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtungate na amũririkane mũno. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atũtwarithĩtie wega, nĩ atũrehithĩtie wega mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩre Ngai witũ nĩ thengio tondũ na kuona ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano, thikũ icio inya tũkoretwo na mahoya ma rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũgitĩri wa Ngai, nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩretĩkia Ngai no egũtũtwara haraihu, na Ngai nĩ egũtũririkana. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ mararahũka magakorwo nĩ riboti njũru cia kwao mũciĩ. Nĩ kũrĩ mararahũka makaririkana aciari ao matirĩ ho nĩ mahurũkĩte. Nĩ kũrĩ mararahũka makaririkana ciana ciao itirĩ ho nĩ imatigĩte. No ithuĩ tũrarahũka tũkaiganwo nĩ wega wa Ngai, na tũgakorwo twĩna thayũ wa Ngai, na tũgakorwo twĩna hinya wa Ngai, twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana, na gũthaithana kũrĩa kwama nĩ gũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Elisha rĩrĩa athaithire Elija nĩ amũtigĩire nguo yake ya igũrũ, nĩ tondũ nĩ gũthaithana kwama. Nuhu nake athaithire Ngai etĩkĩrie ahonokie mĩoyo ya andũ na nyamũ, noguo Ngai ekire. Gũthaithana kwa Nuhu gũgĩkinyĩrĩra Ngai. Ũhoro wa gũthaithana kwa mũndũ gwĩtwo Kornelio na kũheana na gũtugana gwake gũgĩkinyĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai, na twathaitha Ngai ũyũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũguo wĩ karibu sana, o harĩa ũrĩ ũigue ũharĩrĩkĩte wega na ũigue ũiganĩire wega. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku, na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino, warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa.
ndukanareke thinikanie mundu ona umwe. Jehova muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira. Ni wega rucini ruru Ngai wa iguru, ni wega muriithi mwega. Ngai ndaguteana ndagukumia. Ni kuri na uru wothe uria Saitani aharagiriria werekeirie kuri andu aku. Twitiganitie na uru uyu wothe Mwathani, twetigithukanitie na uru uyu wothe Ngai witu. Tugetigithukania naguo kona, tukeoha itharaita riaku kiugo giaku, nigetha tutorie mbara cia mucukani. Tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki, ni thengio ni tha ciaku, ni tondu ni itukinyiriire. Ni thengio ni tondu wa wega waku, ni tondu tugi waku ni utukinyiriire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondu ni uri hinya na uhoti, reke uhoti waku wonekane. Ngai wakwa muriithi mwega, muthamaki wa thamaki, we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Ni ndagucokeria ngatho ni gutwihokera nginya umuthi muthenya wa Friday. Ni urehanite na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thikũ icio 4 irĩkĩtie guthira. Ni marucini mana ma kiumia, thikũ 4 harĩ mweri, utuhete na ugatwihokera. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nigetha tukorwo twi njĩra-inĩ ciaku. Ni twagucokeria ngatho ni thikũ icio 4 tu. Ici Ngai kĩgongona kĩa mo twihokeire kiumia-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Utwihokeire nigetha tukwambararie, utwihokeire nigetha tukunenehie. Ritwa riaku rirotugira. Tutigũtarĩte na tutionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Ni utwĩkĩrĩte hinya, ni utuhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ni njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, ni njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho ni tondu ni utuhotanĩire. Athuri aya na atumia tugomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tugucokerie ngatho ni tondu woguo tuhotanĩire. Tugucokerie ngatho ni tondu woguo tumenyereire. Tugucokerie ngatho ni tondu woguo uturirikanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondu ni uri tha na ni uri uhoti, ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha muno. Ritwa riaku rirotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, turirikane no tutoranĩrie, turirikane no tuhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩndĩracokia ngatho Mwathani, nĩ magongona marĩa mothe ndungata ici irutĩte. Aya nĩ marutĩte magongona ma maciaro ma mbere, na no marathiĩ na mbere na kũruta. Nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte sacrifice nene. Ngai kĩgongona kĩa maya gũgũtungatĩra, tondu nĩ ũrĩ tha muthamaki wa thamaki. Nĩ njoketie ngatho nĩ arĩa othe marutĩte first fruit, na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũruta, nĩ arĩa othe marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ arĩa othe marutĩte mĩhothi yao. Ndĩracokia ngatho nĩ wĩra wothe ũrutĩkĩte thikũ ici 4 maruci-inĩ maya mana. Ritwa rĩa Ngai witũ rirotũgira. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondu nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondu Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega. Maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya. Nĩ kũhanda mahandĩte, we Ngai mũigua tha maririkane. We Ngai mwene ũhoti maririkane. Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya, reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa mbere wa Januari ũrĩa watwarĩirie na mũgambo mũnene, ũkiuga nĩ mweri ũkoragwo wĩ wa maciaro ma mbere ma mwaka ũyũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkagwo,
waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa meyohithanagia na Ngai wakwa Mwathani wakwa na wĩra ũyũ, no kamatongoria no kamarĩithia no kamamenyerera. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire, nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia, nĩ ũhonetie atumia aitũ, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ thengio nĩ ũhonetie aciari aitũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani, kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ, ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte Mwathani. Nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa nyamũkĩrĩte, nĩ kũrĩ maratuĩrĩirwo gĩkuũ mathire biũ, mathengio mang'ũrio nĩ ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia, ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ, ũkonania njĩra ya gũtorania nĩ ĩrĩkũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte, ona nĩ irarutĩtwo December ĩyo ĩrathirire, ona nĩ irarutĩtwo kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũharaganagia mĩbango yothe ya Saitani, we ũharaganagia mĩbango yothe ya ndaimono, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtĩagwo gũkũ thĩ na ũgatĩĩrwo matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno Jesũ witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hinya witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoti witũ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ wamũkĩrĩte maciaro maitũ ma mbere, nĩ wamũkĩrĩte mĩhothi itũ Mwathani, nĩ wamũkĩrĩte 10% itũ mũthĩnjĩri mwega, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkĩamũkĩrĩte. We ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria, ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria. Aya marĩ na ũru ngoro, thengia ũru ũyũ wa ngoro. Aya marĩ na meciria mathũku, Ngai mahe meciria matheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, ũnene waku mwene thayũ. We mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndanengera na mawĩra ma athuri aya, ndanengera na mawĩra ma atumia aya, mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega. Ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa Saitani,
njĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũgatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ, na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩhoto gitũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũgocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũgocagwo matu-inĩ na wĩ ũgocagwo gũkũ thĩ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo aku iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia, tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno, twĩiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe, thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku, kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma, na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru,
twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, arĩa matendaga ũhoro waku. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene ũtũũrania, we mwene thayũ, we mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ tweiga moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa thayũ na riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, iria cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamatete magĩetha, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ciahurunjĩtwo nĩ ndaimono, ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao. Jehova maririkane no marathime, maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Ririkana andũ aya Mwathani, ririkana ndungata ici Mwathani, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ, maririkane no meke maũndũ manene. Ndatheria meciria mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo, ndametĩria ũtugi wa matu-inĩ, ndametĩria ũhotani wa matu-inĩ, ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maiguĩrĩre tha we mwene thayũ, maiguĩrĩre tha we mwene riri, biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩwe twetereire ũhotani waku, nĩ twetereire Ngai ũtũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe twendete. Tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga, riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku, reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ, ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre, thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre. Tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtũranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ. Tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno, tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ, tũĩ nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Aciari aitũ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, arĩa tũrutaga wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku reke wonekane. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Nĩ mahoya ma rũciinĩ na Bishop John Gĩthire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega na Ngai witũ akũhotanĩre na akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi,
na no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11, na nĩrĩo ndĩrenda tũthome tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtwarĩria ũmũthĩ. Jeremia 11 nĩ twathomire kamũra-inĩ ka 18, tũgĩthoma kamũra-inĩ ka 19, na tũgĩkĩigua ũrĩa andũ mangĩenda kũng'ũria rĩtwa rĩaku, na ũrĩa andũ mangĩenda kũnina rĩtwa rĩu rĩaku rĩtikaiguĩke, rĩtikanoneke, rĩtikanamenyeke, na makoragwo mabangĩte gũkũraga makũnine. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga rĩtwa rĩu rĩaku rĩagwetwo agethithimũkwo nĩ tondũ wa ũũru. Nĩ kũrĩ mathitangagĩrwo ũici tondũ mũndũ arĩ o ngumo ya wĩra mwega kana wĩra mũũru. Rĩu we nĩwe ũĩ rĩtwa rĩaku rĩethanagwo narĩo nĩkĩ? We nĩwe ũĩ wethagwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ methagwo nĩ ũũru magatua marethwo nĩ wega. Nĩ kũrĩ methagwo nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ twathomire tũkĩigua nĩ mehĩtaga atĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtikanacoke kũririkanwo orĩ orĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda rĩtwa rĩu rĩaku rĩririkanwo orĩ orĩ. Na no kũrĩ ona andũ a bamĩrĩ mendaga gũthinĩkania rĩtwa rĩu rĩaku, mendaga gũkũng'aũrania, mendaga ũthire, rĩtwa rĩu rĩtikanaiguĩke orĩ orĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũma tũririkanwo, Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ tũkũgoca mwene ũhoti na mwene hinya. Nĩ tũkũgoca mwene thayũ na mwene riri. Nĩ tũkũgoca Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. No nacio thũ, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na tũtirĩ hĩndĩ tũkũgĩa na kanua ga gũũkĩrĩra thũ ithuĩ. Ithuĩ kanua gaitũ Ngai akerekerie o kĩrathimo na akerekerie o ũtugi wa Ngai. Ithuĩ kanua gaitũ Ngai akerekerie o ũtugi na ũnene wa Ngai na kũraha Ngai mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marũaga na ngumo ĩyo yaku. Nĩ kũrĩ andũ marũaga na kũmenyeka kũu gwaku okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩkĩo haha maandĩko maratwĩraga atĩ rekei tũmũng'ũrie oime bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Nĩ thũ iroiga rekei tũmũng'ũrie oime bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo, rekei tũmweherie. Na andũ manacirĩrwo kũũragwo, andũ manacirĩrwo kũninwo, atĩ rekei tũmũng'ũrie. Bwana asifiwe sana. Oime bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtikanacoke kũririkanwo orĩ orĩ. Rĩtwa rĩaku rĩtikanacoke kũririkanwo, rĩtwa rĩakwa rĩtikanacoke kũririkanwo. Ũguo nĩ andũ maikarĩte thĩ magagũcirĩra, makamenya rekei tũng'ũrie mũndũ ũyũ tũmweherie. Ona no ũigua andũ makĩrehe complaints, rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩthire igũrũ mũno, na andũ nĩ marateta makoiga rĩtwa rĩu nĩ rĩragwetwo, rĩtwa rĩu nĩ rĩraiguĩka, rĩtwa rĩu nĩ rĩramenyeka thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua andũ magĩgũcirĩra ũũru, na ndũciragĩrwo ũũru nĩ tondũ wa waganu, ũciragĩrwo ũũru nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ mũtĩ ũyũ hamwe na maciaro maguo rekei tũũng'ũrie, rekei tũweherie. Bwana Yesu asifiwe sana. Rekei tũweherie, rekei tũmũng'ũrie. Mwathani arogocwo. Na tũmweherie, rekei tũmũng'ũrie oime, Bwana asifiwe sana, bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtikanacoke kũririkanwo orĩ orĩ. Nĩ gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire, nĩ kũrĩ andũ macemanagia mũthenya na ũtukũ makoiga rekei tũmũng'ũrie, rekei tũmũgũithie, nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩtikanacoke kũririkanwo orĩ orĩ.
Though nĩcio ithondekaga mbara ici, no nĩtũraria ũhoro wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Tukaria ũhoro wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte. Tukaria ũhoro wa kũririkanwo ũrĩa Ngai witũ atũririkanĩte na agatũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ rĩtwa rĩaku rĩtiĩthira. Hinya waku ndwĩthira. Mwathani arogocwo. Mũciĩ waku ndwĩthira. Ngai amũrathime mũno. Thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ tondũ wa ũtũũro wanyu. Ngai witũ nĩatũhotanĩre na atũrũĩrĩre. Mbara ciothe ithagathagĩtwo nĩ tondũ waku. Ũru wothe ũharĩrĩirio nĩ tondũ waku. Ũkũrũĩrĩra na akũhotanĩre. Ngai witũ arokũririkana na akũiguĩrĩre tha. Ngai atũhotanĩre na atũnyite guoko arĩ we, tondũ thũ citũ ciĩharĩrĩirie gũtũthinĩkania. No nake mwene riri na mwene ũhoti nĩegũkũrũĩrĩra na nĩegũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nawe wahotanĩrwo nĩ Ngai, ndũkagĩa na ihinda rĩa mwĩtĩo, ndũkagĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ndũkagĩa na ihinda rĩa kwĩyambararia. Gĩa na ihinda rĩa kwĩnyihia, ũmenye nĩ hinya wa Ngai. Gĩa na ihinda rĩa kwĩnyihia, ũmenye nĩ ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩtwa rĩrĩ rĩrenda gũthikwo rĩtiĩthikĩka, tondũ na mageria gũthika rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtiathikĩkire. Jeremia ndĩrakwĩrire na ndakwĩrire aragia ũhoro wa Mwathani agerete kũndũ kũraya mũno, agerete kũndũ kũraihu mũno. Aya nĩ afarisai na andĩki marũa. Mwathani arogocwo. Aya nĩ athĩnjĩri Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩrĩambararire mũno. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩratũgĩra mũno. Mũndũ ũyũ no andũ arahingũra maitho. Mũndũ ũyũ no andũ arahonia. Mũndũ ũyũ kwanja rathiũrũrũka akoimwo thutha nĩ andũ. Mũndũ ũyũ na nĩekũharia masupamaketi, tondũ we onathiĩ mĩcemanio-inĩ ndaratũmana mĩgate, ndaratũmana maria andũ manyue, no gwĩtia aretia mĩgate na igũrũ. Biacara ĩgathũka mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makiuga rekei tũng'ũrie rĩtwa rĩrĩ. Mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ mũruru, nĩ mũtĩ wĩna matunda mega, nĩ mũtĩ wĩna hinya. No mũtĩ ũyũ wĩna maciaro mega ũguo na wĩ mũruru ũguo rĩ, mũtamaiyũ ũyũ wĩna hinya ũguo rĩ, rekei tũũthengie. Magĩcira ũrĩa mekweheria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magĩcira ũrĩa mekũmũũraga, magĩcira ũrĩa mekũmũnũha, atĩ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtikanacoke kũririkanwo orĩ. Tondũ biacara hĩndĩ ĩyo nginya ya mathibitarĩ nĩyathũkĩte. Nĩ andũ kũhonio. Bwana asifiwe sana. Ogo kwĩ biacara yathũkĩte rĩrĩa Jesu Kristo arĩ mũhuro wa riũa, ona rĩu ũmũthĩ ũyũ no ĩgũthata na nĩĩgũthũka nĩ ya thibitarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũkorwo ũtarĩ ho, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda makorwo mategũkuona, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ nĩ ũkũhingia uge wa Ngai, nĩ ũgwĩka ũrĩa Ngai witũ acirĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũũraga makũnine na metuaga arata na magetua ndungata. Nĩ kũrĩ andũ mokagĩra rũcinĩ ũguo magakũrehera matũhũhũ, no kona tarĩ Ngai watũmana. No ririkana nĩ kũrĩ andũ mekĩũnũhu na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ mekĩũnũhu na indo ciaku iria ũthũkũmĩte na moko maku, mageragia gũkũnũha makũnine nĩgetha indo ici itigatuĩke ũteithio kũrĩ we. No kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũkwĩhokeirie ũtorani, ũkwĩhokeirie ũhotani. Ngai ũgũkũririkana maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũgũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Arĩa othe maroiga nĩ mekũng'ũria mũtĩ ũyũ, o ũguo maremirwo nĩ kũnina Jesu Kristo, ona ingĩra kaburi-inĩ nĩoimire kaburi-inĩ, ũguo nawe noguo gũthundũka rĩngĩ, noguo ũkũririkanwo rĩngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amũririkane na amũtoranĩrie, na njũĩ mũtiĩthira, njũĩ mũtiĩhuka, inyuĩ mũtiĩhunithia, nĩ gũciarithia mũgũciarithia, inyuĩ mũtiĩhotoma na mũtiĩhatĩrĩrĩka, nĩ tondũ mumĩte njamba ĩrĩ ũrũme thutha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tumĩte Jesu Kristo thutha tondũ ndatoragio nĩ mbara. Tumĩte mũrũ wa Ngai thutha nĩ tondũ nĩ mũhotani. Tumĩte mũrũ wa Ngai thutha nĩ tondũ nĩ atũrũagĩrĩra.
ona nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũkĩingĩra thĩinĩ ka 20 twambe tũheo rwĩmbo mwena wa Theophilus TV, tuheo rwĩmbo rwa madamu wĩtagwo atĩa Mũrunaguo, etagwo atĩa rwĩmbo rũu nĩ tondũ mũndũ wĩtagwo atĩa waigua warũmwo rora nguo-inĩ ciaku wĩtagwo kaĩ ũtoĩ nĩguo rwambagĩrĩria. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega rũkĩrorwo nĩ Jose Gateru, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega, tondũ andũ arĩa maragwetha nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Andũ arĩa Monikei nĩ rwa Monikei, andũ arĩa maragwetha nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, andũ arĩa maragwetha nĩ andũ arĩa makũĩ mũno, andũ arĩa marenda gũgũthinĩkania rĩtwa rĩaku rĩtikanaiguo nĩ andũ arĩa mwĩndũgũ mũno. Nĩkĩo Monikei amũririe atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrunaguo nĩwe ũkũrĩaga. Waigua warũmwo ũkerwo ũrore nguo-inĩ ciaku, Mwathani Ngai witũ na mwĩke wega nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Njĩtagwo Wangui wa Kahwaĩ na ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngĩkũmenyithia kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 3:10 tũhoyage ũtukũ na mũthenya tũtegũtigithĩria. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa kesha ĩno ya ũtukũ wa kũmathia Ngai. Ririkana nĩ gatano tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ. Ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio, Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩno. Kĩrondana gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ona gũgĩthikĩrĩria rwĩmbo wega. Twaigua rwĩmbo rwa Monikei, kaĩ ũtoĩ ũcio mũrigainie nowe ũkũrĩaga, ũcio wĩciragia atĩ nĩ Mũrunaguo. Bwana asifiwe sana. Na twaigua rũngĩ rwa mũrũithe witũ wĩtagwo Sami Nene, Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ. Bwana asifiwe sana. Rwathiĩ ũguo, ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno, kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Mwathani wakwa garũra na. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na kuo mwena ũrĩa ũngĩ wa online
nikuo kurahurwo nyimbo citũ tondũ ĩyo nĩyo content itũ na tũtingĩenda mbara na kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Na gatagatĩ-inĩ ga Theophilus TV tondũ tũtirorio tondũ nĩ mũkĩrĩhĩte copyright. Anga mũtirĩhĩte mwaka ũyũ, mwarĩhĩte last year, mwaka ũyũ mũtirĩhĩte copyright. Na tondũ no tũgũkĩrĩha gũkinya next week rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkaigua nyĩmbo cia andũ acio angĩ tondũ nao no kĩrathimo kũrĩ wĩra wa Ngai. Na tũtihũraga rĩmwe nĩ kwenda citũ kũndũ guothe, nĩ thigithigi iria ikoragwo kuo. Na tondũ content yakwa ndũngĩnjũria harĩa ngwenda kũmĩiga rĩ, rĩu hagakorwo na ũndũ ũcio. No andũ aingĩ mati-understandaga, ũkoraga ona nĩ ũcinũrirwo nginya nĩ your first cousin. We wĩyendete mũno, o ũrĩa wĩyendete wĩ mũnyinyi noguo wĩyendete nginya mĩtambo-inĩ, ti kwenda mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ content ciene na itithakagwo nacio. Mũini ũcio akĩina rwĩmbo rũu arũtungĩte na ihinda inene, rwĩna maũndũ maingĩ mũno make rũhũthĩrĩte, na ũngĩcoka kuoya content yene ũcuhe nayo nĩ ũkũhingĩrwo channel ya YouTube. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu citũ tondũ itirĩ limit cia Pastor Monica, Lord Gladys Wairimu, cia Reverend Lecho, tondũ nĩ content itũ ndĩrĩ na thĩna ĩyo ona tũngĩthaka YouTube-inĩ tondũ na nĩkĩo wonaga ta rĩu na Pastor Monica rũngĩthakwo haha ndingĩhingĩrwo YouTube, Lord Reverend Lecho ndingĩrehwo ndingĩrengwo, ũguo maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ citũ tũtigũciĩkĩra limit kũrĩ andũ arĩa mekĩraga nyĩmbo cia andũ limit. Citũ reke itungate Ngai. Ona warũkora rũgĩthakwo na kũu niĩ ndikũria, onawe waruoya wende kũrũthaka YouTube-inĩ yaku akorwo rũtiĩhingwo na Facebook yaku rũthake, githĩ ti rwa kũinĩra Ngai? Tũtirĩ na thĩna. Niĩ gwakwa content ciakwa hatirĩ content yakwa haha, ũyũ nĩ wĩra wa Mwathani. Acio mahingaga ciao reke mahinge, no niĩ yakwa nĩ open. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkora wĩkĩrĩte kĩhunjio gĩakwa ndingĩkũria, ngũria ũire content yakwa nĩkĩ? Ĩno nĩ ya Roho Mũtheru, ndingĩhinga na ndingĩgeria. Ningĩ mũndũ ũragĩtũgweta no ngagĩtũthũire, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũtuĩkĩte selfish ihinda iraihu mũno. Rwĩmbo rwakwa nĩ rũrairwo, rwĩmbo rwakwa kĩhunjio gĩakwa nĩ kĩrairwo. Kĩairwo gĩtwaragwo kũ? Githĩ andũ matithiaga gũthikĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ ona inya nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndũngĩthaka rwĩmbo rwao YouTube-inĩ, tondũ YouTube nĩ detectaga ĩkamenya rwĩmbo rũu ti rwaku na ĩkarenga ihenya mũno, na tũtingĩkĩenda gũgĩthũkia nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No nĩ kono mahote kuoya ciakwa ciothe mekĩre kĩrĩa kĩao, as long as nĩ Ngai mekũhunjia, ndirĩ na thĩna. Ona kĩhunjio gĩkĩ tũrahunjio gĩkĩoya uhote gwĩka ĩtagwo piracy kana pirating, na gĩkinyĩre andũ aingĩ, na wendi ũmenye gĩtiĩgũrwo, gĩakwa gĩtigũragwo. Gũtirĩ na kĩo hau kiuga kĩhunjio 10, kĩhunjio 20 kĩa Bishop John gĩtingĩgũrwo mũrũ wa ithe witũ. Ndũkae kwĩnogia, kĩheane tũhũ, kĩheanĩtwo tũhũ. Ũngĩkorwo kuoya ũkĩheane tũhũ ti ũkĩendie, Ngai witũ nĩ egũkũririkana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũthomete maandĩko, nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai na gĩgatuohora. Ũguo na ingĩkora ona radio fulani, tondũ nĩ kũrĩ andũ marekĩra, he handũ ndĩrathire ndĩrathikĩrĩria na ndĩrethekerera mũno, ndĩra Ngai nĩ thengio. Mũndũ ũrĩa twarĩ nake aciragia nĩ ngũthi kũũria njũrie kĩ, ndamũririe nĩkĩ kĩrahunjio? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩ hau nĩ gĩakwa gĩkĩ kiugo? Aca, reke andũ mathikĩrĩrie. Ũragĩkĩhinga gĩakĩ? Nĩ gĩakĩ ũrakĩhunjia angĩkorwo ũrakĩhunjia ũnyitĩte? Githĩ ti ũrekererie na ngoro theru andũ maigue mũgambo wa Ngai?
Ndutige thina muingi mũrũ wa ithe witũ, ti rwĩmbo rwakwa, kĩhunjio gĩakwa, wewe niĩ tũtirĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nĩ twathire handũ mathiko tũgĩkora nĩkĩo gĩkĩrĩtwo YouTube-inĩ, tũthiĩte handũ macakaya gĩgakonectwo na hĩndĩ ĩyo twathomaga ũhoro wa Daniel inya, na andũ acio nĩ andũ a Thabatũ magĩthikĩrĩria ibuku rĩa Danieli, na ndakwĩra gĩekĩrĩtwo wega, gĩgacetwo wega. Ona ningĩ ikarathi gũthikĩria njũragia atĩ mũhunjia ũcio nĩ wakũ? Haiya, nĩ waigua? Ngĩcoka ngĩigua gweta o hau redio-inĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthire. We ngĩkora ti niĩ njaragia, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ti niĩ hunjagia, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũcoke ũhingĩrĩrie andũ maigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mũtumia mũrandutĩire ũira ũranjiguithia kĩeha kĩnene mũno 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 mũno, na aranjĩrire state ĩyo ĩtagwo atĩa ĩtũkũrora. Aranjĩra mathire handũ gũcemania ũrĩa magĩcemanagia marĩ andũ ana 5, o magakĩrĩa kanyama na wathuri yao rĩ magakĩnyua gacohi. Atĩ nowe akĩingĩra YouTube-inĩ agĩkĩra kĩhunjio handũ ha nyĩmbo iria magĩkĩraga, na andũ acio gũtirĩ mũndũ endaga gwĩtua nĩ arathikĩrĩria, no gũtirĩ mũndũ ũtarathikĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno. Gũtirĩ mũndũ endaga gũtua nĩ araigua, arabu nĩ gwakwa gũtirĩ mũndũ kũnjĩra ahorie. Mũthuri wakwa ndakĩrĩ mbara na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Magĩthikĩrĩria atĩ njohi ĩkĩmarũrĩra mũno, njohi ĩkĩmathũkĩra mũno. Na rĩu nake nĩ atainĩte hĩndĩ tũrĩgĩte gũthoma ũhoro wa Isaia 5. Kaya andũ arĩa mokagĩra rũcinĩ tene makahang'ĩre ndibei mamenyue marĩ na haro-ĩ, o acio manyua rĩrĩa marĩ rũndwo nĩo kaĩ mũrĩ na haro-ĩ. Gũtirĩ wenda gũtuĩke na haro, ũkona atĩ arathekirie mũno. Onire mũthuri wa mbere ambathengathengia cuba, kaĩ ũrĩ na haro-ĩ, agĩokokia ngirathi. Bwana asifiwe sana. Makĩrorana makĩona ũcio ũngĩ nake nĩ athengathengia. Gũtirĩ wenda gwĩtua nĩ arathikĩrĩria, no othe nĩ marathikĩrĩria. Ĩkĩmathũkĩra, ũira ũcio ũrangenirie mũno. Na mũtumia ũcio nĩ andũ arĩa maheanaga ũhoro wega, ũkaũigua wega na ũkaũnyita. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ na gwĩke wega, tondũ nĩ ũrathondekire mũthenya wakwa na njĩra nene mũno, na ndĩrakena na ndĩrakĩgoca Ngai. Atĩ nĩguo mũthuri ũmwe mwĩrire atĩrĩ, we kaĩ ũtũikĩirie mwaki, gũtakĩrĩ mũndũ ũranyua kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũranyua kĩndũ, andũ othe rĩu nĩ makirire. Na nĩguo tũkorwo tũrerwo twĩna haro, nĩguo tũtindire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩrire matiakĩhonokire, no nĩ maiguire kiugo kĩa Ngai, nĩ maiguire kiugo kĩa Ngai. Na akĩmera anga kwanyu na ng'ania tũtigũcoka gũthiĩ. Ũcio nĩ aregana na ithuĩ biũ, nĩ aregana na ithuĩ biũ. Nĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ yakũrwo na rĩti nene. Na ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno, ũrangenirie mũno, ũraheaga ũhoro ũcio ira. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo rĩ, ndũngĩgirĩrĩria. Ningĩ maũndũ maya mothe me YouTube-inĩ, harĩa hatigarĩrĩire rĩ, nĩ YouTube nao metĩkĩrie atĩ no nyingĩrie rwĩmbo rwa mũndũ haha, no nyingĩrie rwĩmbo rwa Nyambere haha,
YouTube-inĩ yakwa na goce Ngai na inĩre Ngai. Tondũ nĩ Ngai arainĩra. Nĩ ngwetaga Nyambere mũno tondũ ndĩmwendete na nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũhingũrwo marima macio mothe. Ĩni andũ maigue ngumo ya Ngai na maigue kiugo kĩa Ngai. Ona niĩ ũkangoraga YouTube-inĩ ya mũhunjia ũngĩ. Na YouTube-inĩ yakwa goka ngekĩra kĩhunjio kĩa mũhunjia ũngĩ. Kanitha wa Ngai akĩrĩ wendo. Na ndikiũĩ kana no gũkĩhotekeke ũguo. No Ngai witũ angĩtĩkĩra gũtũtirĩra gĩthithi akenete rĩ, nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 20, Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 20. Tareke tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. We Jehova mũnene wa ita, we ũciraga cira na kĩhoto na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Tareke njokere rĩngĩ ndigakorwo nĩ itananyita wega. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, we ũciraga cira na kĩhoto na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ wega ũndĩhĩrie harĩo o we mwene, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Ũyũ nĩ Jeremia. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai kĩaragio na njĩra cia mĩthemba yo na dimension cia mĩthemba yothe. Jeremia agĩthaitha Ngai akĩmwĩra ndĩhĩria kũrĩ andũ aya mathinĩkanagia. Tondũ we Ngai nĩwe ũruragia meciria ma andũ, nĩwe ũthuthuragia ngoro. Thuthuria ngoro cia andũ aya, wone andũ aya matinyendete. Na we Ngai nĩwe nyumbũrĩire ũrĩa nyendaga, nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe, nĩwe nyumbũrĩire ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ, nĩwe nyumbũrĩire ũrĩa nyendaga, nĩwe nyumbũrĩire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, nĩwe nyumbũrĩire ũrĩa ndariĩ na ngwatanĩro itũ nawe ũrĩa ĩtariĩ, nĩwe nyumbũrĩire Mwathani. No rĩrĩ we Jehova mũnene wa ita, we ũciraga na kĩhoto na ũkoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ona ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩ wega ũndĩhĩrie harĩo we mwene, nĩ ũndũ we nĩwe wanyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ikaya rĩakairwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ athinĩkanagio akaiganĩra gakona-inĩ gatangĩiganĩra kĩndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ okagĩrĩrwo either nĩ tondũ wa wega waku nĩguo ngwĩrire kana nĩ tondũ wa waganu waku, na ndũngĩhenia ngoro yaku tondũ nĩ ũkoragwo umbũranĩire ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Ngai ũrĩa ũthuthuragia meciria ma mũndũ, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmathoma kana kũmathuthuria. Ngai ũyũ nĩ amenyaga mũndũ ũyũ aroimbuthũrwo haha nĩ tondũ wa waganu wake, tondũ andũ makĩrũthĩrĩria ũguo no mone mũndũ ũyũ nĩ mũhonoki na nĩ mũndũ mwega, no ngoro-inĩ na meciria make matiganĩte na ũhonokio ta thĩ na igũrũ. Nĩ kũrĩ umbuthũragwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ngai athuthuria ngoro ya mũndũ ũcio akona mũndũ ũcio nĩ kũnyenda nyendete mũno, mũndũ ũyũ nĩ kũnyumbũra nyumbũrĩte, nĩkĩ arateng'erio nĩ Afarisai na andĩki marũa.
ona nikio arahũrwo nĩ athamaki a thĩ nĩ tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũngĩhithũria maũndũ maingĩ ma hitho cia na igũrũ, nature nĩ ĩkũregaga, tondũ nature yendaga gũtuĩke noyo ĩho. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũngĩhithũria hitho cia matu-inĩ mũno na ũngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, nature ĩgagũkĩrĩra. Ũrerĩra andũ aya kũndũ kũngĩ gũkũ marĩ nĩ kũnina maninĩte, nĩguo nature yũragia. Na roho ũcio wa nature ũatakaga mũndũ meciria, ũkaataki mũfarisai, mwandĩki marũa, Bwana asifiwe sana, ũkaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno, ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ thĩ. Na pale ritũhagĩra haha, tondũ wambĩrĩria kũmĩũkĩrĩra no wĩ thĩinĩ wayo, ndũgĩthiĩ, tondũ gũkũ gũtiragĩ kwagĩrĩra we ndũgĩthiĩ. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo arutirwo thĩ, nĩkĩo kuona arutwo a Ngai marutirwo thĩ, arutwo a Jesu Kristo. Nĩkĩo kuona anabii mageragĩra mahinda-inĩ maritũ, tondũ thĩ yendaga maũndũ marĩa marĩ mayo, na ũngĩmĩkararia nĩ gũgũkĩrĩra ĩgũkagĩrĩra. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũiguanaga na thĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ ũmbĩtwo na tĩri wa thĩ, nĩ nature yũmbĩte mwĩrĩ ũyũ. No kĩrĩa gĩekĩrirwo thĩinĩ nĩkĩo kĩa Ngai. Mĩhũmũ ĩrĩa Ngai ahuhĩrĩire mũndũ ũguo nĩyo yake, no tĩri nĩ wa gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ kĩrĩa gĩkĩa Ngai gĩtiyũkagio thĩ, gĩtiyũkagio nĩ thĩ ĩno ĩihũrĩte thakame, gĩtiyũkagio nĩ thĩ ĩno ĩihũrĩte mehia. Kĩrĩa gĩkĩa Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa gĩgio thingu na ũtheru, ũthamaki wa igũrũ, gĩtiyũkagio nĩ nature. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngai nĩ ahotaga kururia maũndũ marĩa mahithe. Ngai nĩ ahotaga kururia meciria marĩa mahithe. Ngai nĩ ahotaga kururia kĩrĩa gĩtarĩ kĩroimĩra na gĩkamenyeka, tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jeremia akiuga nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe, nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Na we nyumbũrĩire nĩwe ũhotaga kururia maũndũ marĩa mahithe. Mathani rogoco. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩkĩo Jeremia aramwĩra we nĩ tũmenyete nĩ ũtuaga cira na kĩhoto, ũciraga cira na kĩhoto, tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtuaga cira na kĩhoto tondũ wĩ Ngai. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Tondũ ũcio Jehova nĩ kwaria arĩtie ũhoro wa ũkoniĩ andũ a Anathothu, arĩa macaragia gũkũruta muoyo, o arĩa moigaga ũũ atĩrĩrĩ, werĩ ndũrĩ hingo ũgacoka kũratha mohoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, nĩgetha tũtigakũũrage. Nĩ kũrĩ andũ magwethaga gĩkundi kĩa andũ metagwo Anathothu, magakũnyuithia muma, magagũtahĩkithia Jesu. Na nĩo meyugĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, maratahĩkithia andũ Jesu Kristo. Nĩ Anathothu. Atĩ we nĩgetha tũtigakũũrage kabokue nĩ moragane, karĩo megũtũũra. Tiga gũtinda ũkĩhĩta ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesu. Tiga gũtinda ũkĩhĩta ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, nĩgetha tũtigakũũrage. Kayo tarĩ wa ona ningĩ kĩmehĩtithia na ndĩmanyuithie muma wa kuuga Jesu nĩ mwathani na ndĩmatahĩkithie mehia na mawaganu. Ithe to gĩkundi kĩambĩrĩirio nĩ mũndũ gĩkĩ kĩa Anathothu. Nĩkĩ kĩratũma tũguoyohio?
twage kwanirira ngoga ya Jesu Kristo, twage kwanirira uge wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio Jehova ni kwaria aritie uhoro ukoni andu ahana thothu aria macaragia gukuruta muoyo. Na macaragia gukuruta muoyo niki? Macaragia gukunina niki? Tondu ni andu athio ni metikirire thi matiui kundu kungi guthiago. Bwana asifiwe sana. Macaragia gukuruta muoyo. O aria moigaga atiriri, weri nduri hingo ugacoka kuratha mohoro ukigwetaga ritwa ria Jehova nigetha tutigakurage. Nduri hindi ugacoka kuratha mohoro Jeremia, ona nduri hindi ugacoka kugweta ritwa ria Ngai ucio wanyu nigetha Jeremia tutikae gukuraga. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ga 22 na twathoma ri tuingire rwimbo-ini rumwe. Tondu ucio Jehova munene waita agakiuga uu atiriri ni kuherithia ngamaherithia anake ni kuragwo makoragwo na hiũ cia njora. Nituranyitanira nao ariũ ao ona airitu ao moragwo ni ng'aragu. Haha Ngai witu no turirikanire, Ngai witu no tutiriire githithi akenete. Mwathani arogocwo. Tondu ng'aragu ni uragite airitu, ni uragite anake, andu ni moragitwo na hiũ cia njora. Thakame ni itikite bururi-ini, ni itikite thi yothe, ni itikite kundu guothe, andu ni matuikite andu akuragana. Ungituiria andu aingi aria mohetwo njera-ini ni aria moraganite, ukarigwo moraganaga niki? Ngai witu ni atuiguirire tha. Reke twambe tuhe rwimbo nyambe ngunde tumai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Umulekere andu njira ya iguru, ya nduriri
mũmĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Mwathani arogocwo muno ndirira githithi ukenete no canjamure ngoro ino yakwa Mwathani arogocwo tondu Ngai ni atutiriire githithi giatha tutikwaga kuhunjia kana twage kuga Jesu ni Mwathani kaba kuregwo mutwe ukiugaga Jesu ni Mwathani kaba kurugwo na nyungu ukiugaga Jesu ni Mwathani Mwathani arogocwo Ngai witũ atũririkane mũno mũno na atũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 22 nĩko ndĩrenda tũthome tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita agakiuga ũũ atĩrĩrĩ nĩ kũherithia ngamaherithia anake nĩ kũragwo makoragwo na hiũ cia njora nao ariũ ao ona airĩtu ao moragwo nĩ ng'aragu Ngai tũtirĩre gĩthithi gĩatha Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ tondũ hinya no ũtorania wa maũndũ mothe umaga harĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ekũherithia anathothu tondũ Ngai nĩ ekũherithia anathothu nĩ tondũ wa gũtũma ngero igereke thĩinĩ wa andũ a Ngai Ngai nĩ ekũherithia andũ arĩa marĩ na ũũru na andũ ake Ngai nĩ ekũrũithia arĩa mararũithia andũ nĩ tondũ wa kiugo gĩake andũ aitũ gũtirĩ kũndũ tũgũkorwo tũrĩ no tũkwĩonera reke tũthome kamũraini ga 23 na gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigario gũtirĩ mũhoi mĩhianano ona ũmwe gũtigario ona arĩa mekĩraga thũmbĩ cia mabishop ona arĩa mekĩraga kora na nĩ ahoi mĩhianano matigũtigario nĩ tondũ nĩ marekĩra kora ona arĩa makorwo mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigario tondũ Ngai nĩ akarehithĩria andũ aya anathothu ũũru nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũtirĩ matigari mahoi mĩhianano megũtigario gũtirĩ matigari ma andũ arĩa mambararagia ngai cia Baali arĩa moraganaga arĩa maitithagia thakame gũtirĩ ona ũmwe gũtigario aya mageranaga ngero gũtirĩ ona ũmwe ũgũtigario Mwathani arogocwo aya mekaga maũndũ me magigi gũtirĩ ona ũmwe gũtigario Ngai nĩ ekũmathekia ariũ na arĩ ithe witũ thaitha Ngai wa igũrũ thaitha Ngai wa igũrũ atũhonokie ũũru ũrĩa werekeire thĩ Bwana asifiwe sana gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigario nĩgũkorwo nĩ ngarehithĩria andũ a anathothu ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ Ngai rĩa kũmaherithia rĩtikũhĩtũka
na rĩtitigarĩtie ndagĩka nyingĩ, rĩtitigarĩtie mathaa maingĩ, rĩtitigarĩtie sekendi nyingĩ, rĩtitigarĩtie matukũ maingĩ. Ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ Ngai rĩa kũherithia ahoi mĩhianano, ihinda rĩu nĩ ihĩtũkie, na nĩ rĩtuĩtwo, na rĩtiĩhĩtũkia ndagĩka ona ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu rĩtuĩtwo rĩa kũherithia rĩtingĩhĩtũka. O mwaka ũrĩa ũtuĩtwo ũndũ ũcio ndũngĩhĩtũka. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, na gũtirĩ ona ũmwe wao ũgatigario, nĩ gũkorwo nĩ ngarehithĩria andũ a Anathothu ũũru o mwaka ũrĩa ũtuĩtwo wa kũmaherithia. O ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya no ngamaherithia Ngai. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai, rekei tume waganu-inĩ, rekei tume mehia-inĩ, twĩhoke Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, tondũ mwaka ũrĩa wathanĩtwo wa kũherithanio wakinya no ũkũherithio, no ngũherithio, ndakorwo itaikarĩte ta ũrĩa Ngai arenda. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maragũcaria makũrute muoyo nĩ tondũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũratha mohoro. Andũ aya marĩ naguo na ũnene wa Ngai na ũhoro wa Ngai witũ matigagũrage ngoro ũtige kũhunjia, matikae gũkũraga ngoro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhoke mũrũ wa Ngai ũyũ ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndũkamakio nĩ andũ aya Anathothu, aya marakwĩra tiga kũratha mohoro gũtirĩ Jesu Kristo, te Jesu arĩ mũthũngũ. Aya marakwĩra tiga kũratha mohoro, ũhoro ũyũ ti witũ nĩ mũgeni, ona ũcio maratũhe wa Gĩkũyũ nĩ mũgeni. Niĩ ndiũĩ na ndirenda kũũmenya. Ũyũ njũĩ reke ũikare thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Aya matendaga kũigua mũrũ wa Ngai akĩgwetwo handũ, Anathothu aya, aya mara nĩmamenye mwaka wao nĩ ũgũkĩa, ihinda rĩao nĩ rĩgũkĩa. Ũyũ macambagia no marĩmuona agĩũka kũgĩra kanitha, na kũrĩ megũkorwo makunyangĩtwo na gũkunywo nĩ Ngai. Wĩmenyerere mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ Jeremia tiga kwaria ũhoro ũyũ nĩgetha tũtigakũrage, tiga kũratha mohoro nĩgetha tũtigakũnine. Maragwĩta na rĩtwa rĩaku na gĩthirĩ tiga kũheana ũhoro ũyũ nĩgetha tũtigakũnine. Kambũkua njuke gwaku, tiga gwĩtigĩra, ithe ndigũkua thikũ o ta andũ arĩa angĩ. Itaragĩkua njuke tũikarage nawe niĩ, ndiragĩkua thiĩ ngaikare na baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Aya Anathothu nĩ maragiria andũ gwĩka maũndũ mega, nĩ marakania andũ kũhunjia ngoga ya Jesu Kristo, no Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. No mamenyithie ndwĩkĩrie ihinda rĩrĩa wathanĩte nĩ ũroka.
na rekei ndĩmwĩre ihinda nĩ ikinyu andũ memenye na metaũkũ na mũthaithe Ngai mũno. Tutikwamba kũhinga chapter 11 mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na kiugo kĩa Ngai. Tukĩrĩkia nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩho, twĩkĩrĩrwo Theophilus TV na YouTube-inĩ nĩgetha itwarane tũhinge wega. Mwaki kana muoyo mũndũ nĩ ecũranie, tondũ Jehova magai marĩa namo no merĩ nekũgayania andũ erĩ, ũmwe mwaki-inĩ na ũmwe muoyo-inĩ wa tene na tene. Ngai witũ nĩ atũiguĩre wega, Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani na wage guoya, ũtige kũguoyohio nĩ andũ aya anathothu matige gũkwĩra ndũkahunjie Jesu Kristo. Hunjia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ Mwathani. Nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa, ngiumbũra na ngiuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki, ngiumbũra na ngiuga Jesu nĩ Mwathani, ngiumbũra na ngiuga Jesu nĩ mũhonokia, tondũ nĩ niĩ ahonokia rũcinĩ rũrũ. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa mothe na ndoimbũra njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, Ngai ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wahonokia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani, aya wohera mehia mao, aya matigana na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ kũmahonokia, nĩ thengiũ nĩ kũmathura, nĩ thengiũ nĩ kũmaamũra, nĩ thengiũ nĩ kũmaririkana. Naguo wega na ũtugi waku reke imaiganage na imaikaragie mahinda marĩ mothe. Thayũ na gĩkeno reke imaikaragie. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmatungate na ũmeke wega. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mũthamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai arathime arĩa othe marutĩte first fruit ciao thimũ-inĩ citũ nginya paybill namba-inĩ, na arĩa marathiĩ na mbere na kũruta Ngai amarathime na meke maũndũ manene. Niĩ ngatho nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. We wathĩkĩire Ngai, wathĩkĩire kiugo gĩkĩ, nĩ Ngai wathĩkĩire, nĩ mũgambo wa Ngai ũiguĩte, nĩ mũgambo wa Ngai ũtĩĩte. Ngai akũrathime nĩ gũtĩĩa mũgambo ũyũ, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtĩĩa kiugo gĩake, Ngai akũrathime nĩ kwaga kũnyarara kana kũira kana kũhũthia, ũkehokeka na maciaro maku ma mbere, ũkehokeka na icunjĩ ciaku cia 10, ũkehokeka na sacrifice ciaku. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ tũcokagia ngatho, nĩ tũhoyaga nĩ tondũ waku, nĩ tũkũririkanaga na njĩra ya mwanya, na tũkera Ngai akũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Acio marutaga sadaka ĩrĩ nene ĩrĩ nyinyi, marutaga 10 rĩao, marutaga ciringi ciao 5, makaruta 1000 yao, makaruta mbeca nyingĩ, makaruta mbeca nyinyi, othe me guoko-inĩ kwa ũrĩa watwĩtire na me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Mũgĩe na thayũ wa Mwathani na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, Ngai witũ ama hwaĩ-inĩ, no tũkuonana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, na no ngũmũtiga moko-inĩ ma kĩgongona gĩthingu na ũtheru tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ kũrĩa Gĩthũrai 44 tũgĩtongorio nĩ Pastor Monica na Pastor Josephine, na no kũrĩ andũ maroima kũndũ kũraihu magoka mahoya. Ngai witũ amũrathime na amũhotanĩre na Ngai amwĩke maũndũ mega.
tutikariganirwo nĩ mahoya maitũ ma mweri 21 na tũmaige mahoya-inĩ. Ndũgwetagĩrwo ũguo tondũ nĩ waiguire ũrĩa mbere no kĩnyita ndĩti. Ũgwetagĩrwo o ndagĩka na ithaa ũkĩririkanio kũhoera mũthenya ũcio. Ũgwetagĩrwo o ndagĩka na ithaa ti ũkĩririkanio tondũ we ndũrĩ kĩriganĩro, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ũkĩririkanio Ngai, tiririkana mũthenya ũcio. Ngai, ririkana ndungata ciaku mũthenya ũcio. Ũguo ũririkanagio nĩ tondũ wa mahoya, ũririkanagio nĩgetha ũtũthaithanĩrĩre harĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Hoya ihoya rĩa gũtũhitha, hoya ihoya rĩa ũrangĩri thĩinĩ witũ, hoya ihoya rĩa ũgĩ Ngai atũhe ũgĩ, tondũ wĩra ũrĩa twĩharĩirie kũruta tũtingĩhota, ũtaheanĩirwo igũrũ na Ngai atatũhotithĩtie kũũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigwĩka ũrĩa andũ mareka nĩgetha tũkenie andũ, tũtikuga ũrĩa andũ marauga nĩgetha tũkenie andũ, tũtigũtukania ũrĩa andũ manatukania nĩgetha atĩ andũ makene na twambararia andũ. Tũtirĩ ũthamaki wa mũndũ tũrambararia, tũrambararia ũthamaki wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũtirĩ na macindano twĩnamo, tũtirĩ na macindano, tũtirĩ na kĩhĩtahĩtano twĩnakĩo. Korwo no tũhĩtahĩtane tũgĩetha mĩoyo, ti tũgĩetha mbeca, ti tũgĩetha andũ arĩa mena waleti ndungu kana njeke, nĩ tũgĩetha andũ arĩa mena hinya, megũtungata Ngai, mekũhunjia kiugo kĩa Ngai, megũthiĩ mathibitarĩ-inĩ kũhoera arwaru, megũthiĩ matũũra-inĩ kũhunjia kiugo kĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo arĩa marageria kũhĩtahĩtana, ithuĩ tũtirahĩtahĩtana, nĩwe wĩ wiki wĩ kĩharo, ithuĩ nĩ kũhunjia tũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrateng'era wĩ wiki, ũrenengera kamũtĩ wĩ wiki, ũrathiĩ rĩari rĩ, ndiramenya nĩ ihenya rĩrĩkũ ũrathiĩ, no akorwo nĩ rĩa kamũtĩ ũmenye nĩ guoko gũkũ ũkanengera guoko gũkũ kũngĩ gwaku, ũkanengera guoko gũkũ kũngĩ gwaku, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na macindano tũkĩrĩ namo, na tũtirĩ ũtonga tũkĩte gwetha rĩera-inĩ, tũkĩte gwetha mĩoyo. Ithuĩ ti maburati tũrenda gwaka, ti manyũmba, ti mamoro tũrenda gwaka, tũrenda gwaka ngoro ici nĩgetha ikona Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo noyo tofauti yakwa na inyuĩ. Ndĩrenda gwaka ngoro ĩno nĩgetha ikona Ngai, tondũ makoroba macio no ũkamatiga, mĩgũnda ĩyo no ũkamĩtiga, ũtonga ũcio no ũkamĩtiga, no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũtũranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ marariganĩrwo matũma fast food kũndũmĩra marĩtwa mao merĩ, na kũrĩ o maratũma, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa maririkanaga, nĩ wega ũririkane gũtũma marĩtwa maku merĩ nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ mbere ya Ngai, ririkana ndungata ici, na gũtirĩ kũndũ tũtwaraga marĩtwa, ĩhĩ nĩ mahoya-inĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nduguo ndũgetigĩre na ndũkaigue wĩna thĩna, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũguo rĩ, maũndũ mothe tũramaiga moko-inĩ ma Ngai na tũramaneana harĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai amwĩke wega na amũtungate na amũtoranĩrie, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na maũndũ mothe marĩa mũharĩrĩirie gwĩka mwĩke na mahinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ mahoya ma rũciinĩ na Bishop John Gĩthire. Ĩno nĩ Theophilus